Barabara-inĩ ya Kirinyaga gũthiĩ Nyĩrĩ nĩho andũ 7 marathĩirwo nĩ borithi. 7 acio marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtabania tharĩkĩra mbere ya mũtego wao ũtegũrĩtwo na gũkĩrĩkana atĩ nĩ amwe a ngurubu njĩkĩrĩre mũkana yũĩkaine ta Gaza kuma gĩcigo-inĩ gĩa Kayole gũkũ Nairobi. Thutha wa thikũ 3 famĩlĩ cia andũ acio nĩ ciĩyumĩrĩtie gũtambũra mĩĩrĩ ĩyo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya kaunti ya Murang'a. Na kũringana nao andũ acio makomborete ngari na thabarĩ yao yarĩ ya gũthiĩ Nyĩrĩ mathiko. Nyina wa mwana ũmwe ũrĩa ũroragirwo nĩ thirikari na gũkũ Sagana, na twĩna ruo tũrĩ aciari, tondũ ciana icio ciathiaga mathiko ma ũmwe wao, tũgĩcoka kũigua ciana nĩ cioragwo. Koguo twahoya Inooro ĩtũrorere kĩhoto gĩa ciana icio, tondũ niĩ ta mwana wakwa ararutaga wĩra wa moko, kwĩyenderia maĩ na o ũguo, na araikaraga nyũmba. Mũthenya ũcio noguo akorirwo auma na ngĩcoka gwĩtĩrwo e maiti. Makĩaria mena ruo rũingĩ, aciari aya nĩmamenereirie gĩko gĩkĩ makiuga atĩ borithi matiarĩ na kĩhoto gĩa kũraga ciana mbere ya matabanĩtie ũthuthuria mũiganu. Na nĩmagĩrĩirwo nĩ kũrora kaba anyite mwana atware thĩinĩ, ũthiĩ ũkerutagĩre mwana waku thĩinĩ kana amũtware kamĩtĩ ũkamũroraga kamĩtĩ, handũ wa kũmũraga. To niĩ wiki, ona aciari acio angĩ mena ciana nginya iria irĩ thutha wa ciana ta icio. Mũciari ũmwe augĩte atĩ amũkĩrire riboti ya mwana wake kũragwo kũhĩtũkĩra kũrĩ arata ake arĩa monete mbica icio igĩtambio ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mwanake niĩ njũĩ nĩ endagia nyanya kwa handũ hetagwo kona, na niĩ nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mwanake aranjĩra araigua mwanake ũcio arĩ gĩkundi-inĩ kĩu. Ndĩrathiĩ kwĩ mũciari wake, ndĩramũria mwanake nĩ okire iyo hwaĩ-inĩ, anjĩra aca, na nĩ ũmũhũrĩire thimũ? Aca. Ĩĩ nĩ ngũmũhũrĩire rũcinĩ ndakorwo e mũteja. Ndĩrakĩmwĩra ndaigua ararĩ gĩkundi-inĩ kĩu, aranjĩra athiĩ handũ, athiĩ kwa mũtumia ũngĩ nĩwe ũkũmwĩra ma. Wakati tumefika tukaangalia tukapata kweli ni yeye. Hiyo ndugu yangu mimi ndio nimemlea. Mimi ndio nimemlea, sijaona ubaya yote sababu alikuwa anafanya kazi ya jua kali sehemu za Kayole huko za kuuza nyanya sokoni. Na mimi naomba sababu tuko na vijana, tumefikisha wa vijana. Askari akipata kijana akiwa mbaya, tafadhali heri achukue ampeleke polisi. Wazazi wake au watu wake waende wamwangalie huko kuliko kumuua kama mnyama. Mĩrũgamo nĩ ĩrĩ thĩinĩ wa njũragano ĩyo. Borithi magĩkinyĩrĩria atĩ 7 acio marĩ ekinaĩ nao aciari makĩregana na mũrũgamo ũcio wa borithi. Nyagia rĩu mĩĩrĩ 6 nĩyo ĩrĩkĩtie gũtambũrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken Wakũraya.